karibu sana. Tuko nĩ ũtukũ gũkũ Kenya, koguo rĩ ndiramenya nĩ thaa cigana, no ũtwĩre no gĩtwĩre ũra represent wĩ mwena ũrĩkũ wa thĩ ĩno, kana wĩ kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden, kana wĩ kũrĩa Ngeretha, kana wĩ gũkũ kwa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni haha nyambe njĩkĩre tũmaĩ tondũ andũ arĩa mataheagwo gacai na arĩa mataheagwo kanyamũ karĩa karerirwo nĩ makundaga tũmaĩ. Ni so karibuni sana. No nginya kũrĩ na tũmaĩ na kũrĩa tũmaĩ tũgemie, ona ni wow, karibuni sana. Muthenya wa umuthi akina Christina Musyoka na Beatrice Musyoki, asante sana. Very good. Karibuni. Beatrice Musyoki, asante sana. Ukai riu nigetha niki we wakinyegena we. Why are you making a lot of noise? Yes, we good now. Karibuni sana. Nigetha tumenye kuria tukinyite na uria twikite na murutite wira munene muno. Faith Njau, karibu sana. Asante sana. Tunyihia hwaĩ briefly nĩgetha tũheane update ciganona na nĩgetha tũhote gũthonga ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno. Maleki nĩ agĩkorwo andũmĩra message tahe namba yaku nyambe ndĩmwĩkĩrĩre haha. Maleki Hanan nĩ arĩa matũkoragwo gũkũ online. Have not been feeling well since Saturday. I have not been online, but now I'm fine. I thank God. Please send me the number. I support that man. How? Ni mũthuri ũgwĩtwo Francis. So namba nĩ 07 94 147 315. Alice Jerry Mugwero. All right, Jerry Mugwero. All right, very good. Aya, karibuni sana kuri inyuĩ mũroka. Thank you muno makĩria. Susan Muthee, how are you? Jerry Bibiana, asante sana. Turutĩte wĩra mũthaka mũno na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ nĩgetha tũmwĩre nĩ thengio. Ndireciragia na ndiroi ona ndingĩarotire ona ngĩũka Sunday ng'wanĩte na gũkũ rĩ ndingĩciria no tũrute wĩra mũthaka ũguo na tondũ nĩ Ngai wĩkĩte ũũ, rĩtwa rĩake rĩheo ũgooci. Amen. Na tũtikwenda ũgooci, tũkwenda Ngai aheo ũgooci tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ na akoragwo na mũbango na mũtaratara. God is a God of order. Na akoragwo akĩmenya ũrĩa gũgũikara ũtukũ-inĩ maitũ na mathutha-inĩ. Ona igua andũ makĩhotũĩkaine ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ. Ngai nĩ oĩ. So thank you so much na karibuni sana itana arata na kũrĩ arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa ngurubu iria hingũrĩte cia Virginia na Hiram na kũrĩa kũngĩ njugaga ithuothe tũrĩ amwe tondũ ũngĩtuĩria me kũrĩa gwa Virginia no marĩ gũkũ gwa Barothi, gũkũ kwa Alice, no marĩ kũrĩa kwa Hiram na kũrĩa kũngĩ guothe. Ũngĩikia video ũngĩoya karinki gaka wikie thĩinĩ wa ngurubu-inĩ icio bas nĩ tũgũkorwo twĩ sawa nĩgetha makĩmenye twĩ live tondũ no amwe arĩa macangĩire na njĩra nene mũno makĩria. So karibuni sana na Ngai wa muoyo mũrathime mũno makĩria na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mageretie kũnginyĩra watu wengi sana. Ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũrĩ mwega, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Yes, karibuni sana. Tũgeithagie nĩgetha andũ magĩke no ngwĩciria no ũtũgeithie coke ũtũhoere tũkĩambĩrĩrie nĩgetha magĩũke tũkĩhoyaga. Okay, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, andũ a Barũthi wa thayũ. Ndĩna gĩkeno hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa tũkinyanĩirie naguo. Nĩ ngenete nĩ ciĩko cianyu ona ngakena nĩ ũrĩa mũtũtugĩte. Mwĩkĩte maũndũ ma magegania ona maũndũ itangĩrakirire ũguo ndĩcirie ona kana ndote. Nĩ ndĩmũcokeirie ngatho nene mũno na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe ngoro icio cianyu cia kũgĩa tha. Amũhe ngoro cia kũgĩa tha na Ngai nĩ egũthiĩ akĩmũrathimaga. Twambe tũcokerie Ngai ngatho mbere ya maũndũ mothe. Mwathani nĩ twoka
mbere yaku hwainĩ ũyũ mwega, ũtukũ ũyũ mwega twĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũtũtugĩte na tha ciaku na ũgatũgitĩra na thakame yaku Mwathani. Nĩ twambĩrĩirie ũhoro ũyũ Mwathani, o rĩrĩa twambĩrĩirie na nginya haha tũkinyĩte. Nĩ tuonete guoko gwaku na ũyũ ti hinya witũ nĩ hinya waku Mwathani. Ũrotũra wambararĩte, ũrotũra ũtugĩte Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na nĩkĩo ndĩrakũinamĩrĩra Ngai niĩ ndĩ ta ndungata ya mũndũ-wa-nja Mwathani ngĩkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũnyonekanĩire Mwathani, mũtũrĩre wakwa ũkagarũrũka Ngai ithe wa matu-inĩ. Na nĩ ma Ngai nĩ ugĩte nĩ wĩkaga kũrĩa wendete gwĩka Mwathani, na nĩ ũgarũranagĩria mũtũrĩre wa mũndũ kũrĩ ũrĩa wenda agarũrũke Mwathani. Oi Ngai nĩ ũtũhumbũrĩirie bĩnji njerũ ya mũtũrĩre Mwathani, gũtirĩ ũndũ tũngiuga no tugire nĩ wega Ngai. Reke tũtuĩke a gũgũtĩaga Mwathani na gũkwĩnyihagĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twakũinamĩrĩra hwainĩ wa ũmũthĩ tũkiuga nĩ wega Ngai. Twĩna gĩkeno gĩkĩrĩte gĩkeno Mwathani. Twĩna ngatho ikĩrĩte ngatho Mwathani. Ngumo na ũgooci igũcokerere Ngai. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Mwathani tũrakũhoya kĩambĩrĩria kĩega, ona tũgũkũhoya kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai. Nĩ njũĩ maũndũ ma magegania no megwĩkĩka rĩngĩ nĩ tondũ nĩ wĩkaga. Nĩ tũĩ nĩ ũgwĩkaga maũndũ matangĩereweka Mwathani tondũ nĩwe wĩho thĩinĩ witũ. Tũrathime Mwathani na ũtwĩkanĩrie wega, ũtwĩke maũndũ mega Mwathani. Rathima Barothi Mwathani na ngurubu yake yothe Mwathani, no mũheage hinya, tũũra ũmuongereire maita kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Na angĩkahoya ndakanage, angĩgathiĩ na njĩra ũguo ndakanacoke moko matheri nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndahoera mũndũ wothe ndamũiga moko-inĩ maku, mũtungate no mamenyerere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Tũgwĩtiganĩria harĩ we Baba, tũkĩhoya ũtũtongorie no tũtiga kũrĩkanĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũcio waku na mũriũ Jesũ Kristo mũhonokia wa ngoro citũ. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much. Na thank you mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa session ĩno. Ndikwenda kũmũiga mũno hwainĩ wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda kũheana update ya maũndũ maigana ũna. Wa mbere tũrĩ akenu na nĩ tũcoketie ngatho Mũno mũno. Bwana Francis, habari yako? Tusalimie hivi, fanya hivi. Very good. Mwarĩria hanini nĩgetha tũkĩigue kaũndũ ekuga tondũ nĩ watũmĩte tũke haha. Tibe by the way, Alice. Imagine tibe. Njĩra ira mũguo gatheka. Ngĩmwĩra tibe. So mwarĩria ũrĩa mwaragĩria nĩgetha ageithie andũ na macokerie ngatho. Ndamũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. Ndathaũkia ngatho nĩ kũrũgama na ithuĩ, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe ngoro ya gũteithia gũtirĩ na kũmwongagĩrĩra maita maingĩ. Bamĩrĩ yakwa Ngai arĩ nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Nĩ thengiũ mũno. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩ ekwarangia. No thiĩ na mbere. Wauga nĩ thengiũ nĩ kũrũgama na ithuĩ nginya gũu tũkinyĩte, no ndĩrona guoko kwa Ngai gũkĩruta wĩra. Na mũrũ wa ithe witũ Ngai amũrathima nĩ ũkaga gũtũceragĩra maita maingĩ, na agakona ngoro ya wendo na kwarangia na arata magũteithia. Ndĩracokia ngatho mũno. Na Ngai no gũtuĩka maũndũ mangĩ manũkĩre mau agatũgũrĩra nginya By the way, ona mbica rathima. By the way, tũrĩ na 42, 43 inch. Naona nginya hekana gatheka. Amũrathime biũ. Very good. Ona naga mũkarĩa nginya gatarona gakĩndũ kathũkire, mbeca iria cia gũthondekithia. Na Ngai agatũrathima tũkona nyamũ ta ĩno nene ya. Acokia ngatho biũ. Ngai amũrathime mũno. Amen. Ta mũria ũraigua atĩa? Ndaigua gũcokeria Ngai ngatho na thayũ mũingĩ mũno. Mwera nĩ thengiũ Ngai. Thengiũ Mwathani. Okay. Haya, mũria hali ya mwĩrĩ araigua atĩa? Tũtarĩrie ũrĩa mwĩrĩ araigua. Thaa ici mwĩrĩ wakwa ndũrĩ na ũru mũtigano mũtũtarĩ wathira ũritũ. Ũkaigua ndagĩtarĩ anjĩe thakame yakwa ndĩakinya, meciria nĩ wega. Ũgakorwo kĩongo kĩna ũritũ mũingĩ mũno. Gũceracera no thĩna, no ndĩrathiĩ ngĩoyaga Ngai athiĩ na mbere na kũmbũria biũ. Ndacokia ngatho. Mũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra gĩkĩ kĩu kĩamũkenagia mũno, kana experience yake ya hĩndĩ ĩno ikarĩte gũkũ mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa ikarĩte na hĩndĩ ĩrĩa arĩ wĩra rĩ,
comparison aiguaga atia ni ambicaga wira Egua ndathiaga wĩra na ngũrani nene mũno ndathiaga wĩra matũ nĩmaigagua ũrerutagĩra maũndũ makwa ngarutaga tũmaũndũ twakwa wega gũtirĩ mũndũ onaga ũguo arĩ kuma mũrimũ wa nderathĩ na matũ mora gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka thaa ici tiga rĩu mũtwe nĩ mũritũ gũtarĩ ũkaigĩrwo indo nditũ gũkorwo ndĩna meciria no ndĩra Ngai amba ũthũrie meciria maingĩ ndigwĩciria maica maingĩ mũno no ngĩona no ndĩrathiĩ ngĩboraga kũbora ndĩkũboya Ngai no ngũbora biũ na njoke o kawaida na Ngai anjokerie matũ mũgomo ũcio ũkũigua rĩngĩ agũcokeria ngatho. Well, hĩndĩ ĩrĩa ategũ-provide ta mũrĩ aiguaga atĩa now that ndangĩhota gũ-provide aiguaga atĩa tondũ nĩma mũndũrũme atĩaga hĩndĩ ĩrĩa araigua nĩ arahota gũ-provide family yake na nĩ aiguaga we ena gacĩ fulani aiguaga atĩ ũmũthĩ ũyũ atĩ ndangĩhota gũthiĩ wĩra ndangĩhota gũ-provide nĩ aigua ũndũ ũcio ũkĩmũhinyĩrĩria. Njigua ũru mũno rĩrĩa tũrandora tũkanjĩtia kĩndũ ndĩna nginya mbeca cia gũtũnengera mwana yanjĩtia nginya ikũmi akagũre thwiti ndirĩ mbeca ngaigua ũru mũno ngoya Ngai wathi wacereceke wona ũkamagũrĩra kĩndũ ngacokia ngatho. Wow, okay. Nĩrĩenda mũthĩ arangia nĩ atige kũnyihia ciugo nĩ njũĩ arĩ mũrĩ story mũno very good ndĩrenda mũthĩ arĩa story nĩgetha rĩrĩ tũmũtrain kwaria mũno atige gũkira tondũ nĩ njũĩ ndakorwo na ihinda rĩa kwaria na inyuĩ mũno so reke atwarĩrie reke atũhe experience ya ndwari yake na ũrĩa yamũhinyĩrĩirie na ũrĩa akũrĩa ũrĩa mũndũ ataragĩria testimony iria ndehaga mwĩrĩ atũhega testimony kanini gake ga kuma ũnini-inĩ wake ũrĩa okire kũhikania ũrĩa maica macenjirie oro rĩmwe atangĩeciririe. Ndarwarire kuma ndarwara ndaitarĩ mũrwaru ona twĩkara tũmaica twega twanagathiĩ wĩra hwainĩ ngoka gũtarĩ na tũmathĩna twonaga tũmathĩna no rĩu kuma rĩrĩa mũrimũ wokire ũkenyita kwambĩria kũrwara ũguo ngĩremwo nginya gũthiaga kwetha nginya ngĩkoma thibitarĩ maũndũ makũgĩa rĩu nĩmathũka mothe gũkoma thibitarĩ nĩguo moko marũgama ngĩrigwo ngũrutia nakũ o tondũ Ngai arĩ o muoyo ona ndathiĩ thibitarĩ no Ngai akĩnduta thibitarĩ ngiuma mũtumia ona kuma mũthenya ndarwarire ndambia kũrora nginya ũmũthĩ na rĩanjarĩria ũru kana akanjokeria ũru anjogota mũthuri ngamũcokeria ngatho mũno ũndũ wa kũrũgama nani na kũnyũmagĩrĩria tondũ ti aingĩ atumia mangĩbota gũikara na mũndũ kuma 2017 nginya ũmũthĩ ndĩruta atĩ mbeca ndĩna ciakwa nĩ atĩ ndĩragũra kĩndũ ti kĩndũ ndĩraruta onakĩ wathiĩ ũgakorwo na mbeca ũkagũra gĩa kũrĩa
gũtũrũgamĩra nyũmba ĩno kwetha nyũmba ya kũrĩtwo kũruta mbeca cia kũrĩha nyũmba rĩta mũthuri ngaigua kĩũndũ gĩkĩ kĩmbinyĩrĩria mũno o tondũ ndĩ na uwezo wa kũrũgama kana gũthiĩ gwetha ngahoera ngĩ mũtumia thuma rĩu akamũcokeria ngatho akathiĩ na agacoka tondũ nĩ atumia anini mũno mangĩrũgama mĩaka 2017 nginya ũmũthĩ mũtumia kũrũgama na mũthuri ũgu atĩ kwĩna ũraruta mbeca kana ũkaruta kĩne akathiĩ agacoka no atuĩke no ũrũgamĩrĩra nginya kila kĩndũ ngaigua ngoro yakwa o ĩkĩthiĩ na mbere na kũmwenda na gũtarĩria otithia ũgu na mbere na gũtũmĩrĩria ndakire ũũ ngĩmwĩra nĩndĩreciria mũtũrĩre wakwa ngirĩte ũgu tũikarĩte nake nyũmba gũka ngĩkira ngĩmwĩra ici ndawa nyuaga ngũnyua ciothe ngue ndĩmũtige na twana agĩũka akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra ciana ici ciakwa nĩ irambata onakorwo gũtirĩ ndĩrathiĩ kũruta ndeyũmĩrĩrie wega Ngai no egũtũrathima ũguo no ndĩrona Ngai athiĩte na mbere gũtũrathima arata makarũgama na ithuĩ wathiĩ ũgu magwĩkĩria kĩndũ gĩa kũrĩa tũkona nyũmba ta ĩno tũgĩikaraga no mbeca niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndetagia mbia cia mũndũ nyume nderĩhagĩra nyũmba no rĩu kuma maũndũ makwa marũgama kũrwara mũrimũ thaa ici mũrimũ nĩ mũru andũ aitũ ke ndĩmwe mũrimũ nĩ mũru ona kaba ũkorwo ũtena mbeca ndũgakorwo wĩ mũrwaru wathiĩ ũgacera ũkarangia na arata ũkathera rĩu thaa ici nda nyũmba gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ũguo cia arata nĩ magĩũka kũnjeragĩra mokire makĩrũgama naniĩ thikũ cigana ũna rĩu kuma makinya ũratigwo na mũtumia rĩu bamĩrĩ yakwa na Ngai na arata anini atethagia namo o ndĩracokia ngatho ndĩrathiĩ ngĩigua wega kũbora no ndĩrama mũthenya ũmwe wa mũthenya no ndĩraigua wega onakorwo matũ makwa nĩ njũĩ no magacoka mũthenya ũmwe na njokie ngatho mũno ndĩrauga mũrũ wa itũ Ngai aromũrathima akũrathime mũno kũrũgama na ithuĩ mũrĩte rĩrĩ aiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akĩarangia na athuri wenzake na gũkũ bara nĩ aiguaga wega ta mũrĩiguaga atĩa ũmũthĩ ũyũ ndangĩhota gũthiĩ kwaria na athuri wenzake kũrĩa story bara makarangia cia bũrũri cia ũteti cia BBI mawoni aiguaga atĩa ũmũthĩ ũyũ ahorerete haha nyũmba ndangiumĩra njiguaga ũru mũno gwĩka gũtinda nyũmba gũkũ ndĩonyika na twana mũndũ mena gũceracera ũguo ũkathiĩ ũgacera ũkarangia na andũ rĩu kuma ndarwarire gũceracera bũtangĩthiĩ gũcera na kũu nja wathiĩ gũcera na andũ na kũu mũtibanya kũiguana tondũ mũtiramenya marauga ũkabĩtũkĩra hau andũ magakorora andũ meciria matũ makwa maraigua rĩngĩ mũndũ anjarĩria eciria rĩngĩ nĩ kũmũgia ndĩramũkirĩra no nĩ gũkorwo matũ makwa matiraigua akamũbĩtũka ngaigua ngethikĩra mũgũri karĩ yatũmire nginya matũ makwa more no ngauga ũndũ nĩ wĩkaga na gĩtũmi no ngera Ngai ti tondũ no ũndũ wandutire thibitarĩ no kandũrie muoyo ũtũũro ngũgocaga Ngai Mwathani mũtũrĩre wakwa wothe nginya nginyĩte nĩ Ngai. Na mũrĩ gakorwo nĩ kũrĩ history ya mũrimũ wa cancer gwitũ mũciĩ ndaigua mũndũ arwarĩte mũrimũ wa cancer ona ũmwe ndimenyaga mũrimũ wakwa waumire kũ no kĩũndũ gĩokire kĩngora gũtirĩ ndaigua ndĩna kũndũ atĩ mũndũ arwarire mũrimũ wa cancer kana mũndũ akoma thibitarĩ ndaigua na kuma ndĩ mũgima nginya ndĩ mwana nginya ngĩmenya ndĩ ndakoma thibitarĩ ndokire mũthenya wa mbere gũkoma thibitarĩ na kũgũra matũ ndaigua kwĩna mũndũ ũrwarĩte mũrimũ wa cancer atĩ nĩ mũrimũ wa gũtiganĩra nĩ mũrimũ ũngĩrwara mũndũ ũkanyitwo no mũndũ wothe ũngĩrwara mũrimũ. So maybe tũkĩrĩkĩrĩria nake no twende kũmenya ũmũthĩ ũyũ angĩhona nĩkĩ kĩu angĩhe priority ya mbere kana eciragia hona nĩ maũndũ marĩkũ agekĩrĩra mũno?
Jamba gwika undu wa mbere thaa ici ingĩmbũra nyamba gwĩka gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria mũtumia wakwa na andũ othe marũgamĩte nani, macokerie ngatho ndĩmene thank you mũno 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 mũno, na ndĩcirie mũtũrĩre wa twana twakwa twenda kũthoma njethe kawĩra ndĩngĩrutaga mbote kũthomithia twana twakwa maica mathiĩ na mbere pole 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 pole. Okay, very good. Pigieni Gadi makofi. Wow. Toto, mambo leo umeongea na dadi? Mshuka mazo umeongea na dadi leo? Salimia watu waambie salimia tu mama. Sema saseni. Ajakulia basi. Aya, gĩtũgeithio nĩ Neri tũcetũrĩkĩre mami wao. Neri tũgeithie. Salimia. Saseni, unawasalimia, nawaambia asanti kwa kutusupport. Endelea, siku ya maneno mafupi kama dad. Una feel aje? Maisha imebadilika nini? Yeah. Na feel poa, nasikia poa sana. Okay, sasa it's okay. Well, asante. So Mama Nelly, nĩ njũĩ mũkenu Mũno Bo makĩria. express gĩkeno gĩaku tondũ ndigwĩciria nĩ wakirĩte ũkarota atĩ nĩ ũkanyita mirioni 2 ci ciaku kana ũgeci. I mean, how? As in how? Tiga igĩrĩ. Igana na ti rĩa gũkomba kana 50 na ti ya gũkomba. Nĩ yakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno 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 mũno. Na ngera Ngai nĩ thengiũ. Mirioni 2 na thikũ 2. Mirioni 2 na how? Who does that? God, only God. Nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire wĩ Musa. Nĩkĩo Ngai akũhũthĩrĩte. Tũgakinya hau tũkinyĩte. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ mbere. Na Ngai no egũtuonekanĩra. No nginya na ihoya inene na nginya twĩone nginya twĩ gwitũ. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene biũ. Atĩ Baruthi ona ndaumagara ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ ndatiga ya nyũmba. Ona ndoka na kĩbaũ ngamenya gũtirĩ mũndũ ũgoka hau arũgame mũrango-inĩ. Ametie orie ngaringĩre mũrango amere ndĩrenda rent ona itarĩ ho. Ona kana magaikara na wasiwasi. Tondũ nĩ tũikara na wasiwasi rĩngĩ ũkaigua thitima nĩ ciahorio. Ũguo tũtikanone ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra. Nĩ tondũ nĩ wahũthagĩra andũ ake. Na nĩ njũĩ nĩ wamagegania. Rĩu thũ ciaku ciroiga atĩa? Tondũ no wega gwĩciria ũrĩa thũ iroiga tondũ cikĩrĩ o handũ gatutu. Nĩ gũkira ikirĩte. Cikĩũria Ngai. Nĩ ikiragio nĩ Ngai. Nĩ ikiragio nĩ Ngai. Piũ. Na harĩa ndĩrarĩira tiho ndĩ ũmũthĩ. O ta Samiro ngwa akĩina rwĩmbo rwainire akĩina ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira. Rĩu nĩ kũrĩ andũ megũgũcaria. Atĩ rĩu mwana witũ nĩ ũrĩte. Nĩ ma. Ngĩmakũhũrĩra rĩu mwana witũ rĩ ũgoka kũhũrĩra nguo rĩ. Mwana witũ rĩu rĩ nĩ ndĩramenya andũ ikarĩte wega nginya magatua cira. Nĩ ndĩramenya andũ ikarĩte wega ĩ. No ngũrehere irio hĩu ciĩ haha. Ona niĩ rĩu rĩ kwĩragwo ona niĩ no nduĩke mũheani. Koguo na niĩ Ngai no ekũndua mũheani. Let me speak a word. Njuge atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ũraigua nĩ anogirio nĩ Ngai nĩ akinyire handũ akĩona Ngai anga ndarĩ amũrathime. Rĩu nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkona anga Ngai ndarĩ andathime. Nĩ ma. Ũrĩa ndakorire mũndũ gwĩtwo Hiramu na Isaac mahana rĩ makinyete hau ha agatika Ngai arĩ oke. Nĩ tweragwo nĩ aroka no agatitokaga kana nĩ atĩririe. Ngai oiga nĩ aroka ndatĩraga. Na nĩ wega tũrespectage nũ oiga nĩ aroka ti mũndũ. Alice ũngĩakirire ũrote wĩcirie atĩ he handũ tũkonana nawe. Of course ndũngĩeciririe. Ona hĩndĩ ya wangorire twĩ kĩainĩ kĩa Hiramu ndĩkoretwo ndakũmenya wega no wanjĩraga nĩ ũkaga na kĩ
no gikiheherera muthenya ucio na wa event ngikwira arĩci witũ wĩhe hinya tondũ ndĩna andũ aingĩ raini-inĩ no ngikwĩra angĩkorwo ihinda rĩa Ngai nĩ ikinyu eterera Ngai na nĩguo njĩraga andũ othe njĩraga mũndũ tondũ ndĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa raini angĩkorwo ihinda rĩaku ti ikinyu eterera Ngai arĩkinyie nake angĩkorwo Ngai nĩ arĩkinyĩtie andũ makonaga maũndũ magĩkĩka ta maya ma thikũ 2 milioni 2 makarigwo ũguo nĩ kuga atĩ milioni 2 thikũ so I mean andũ nĩmegũbatara kũmenya atĩ kwĩ Ngai ũtaroraga kũrĩa mũndũ oimĩte kwĩ Ngai ũtaroraga ũrĩa mũndũ amenetwo nĩ andũ ao kwĩ Ngai ũtaroraga irumi iria wanarumwo kwĩ Ngai ũtaroraga maũndũ marĩa wanaigĩrĩrwo nginya igenyo kwĩ Ngai ũtaroraga mbũkĩrĩra na maũndũ wanaigĩrĩrwo na mangĩ mamo magĩgũturia ngoro kwĩ Ngai ũtaroraga mathĩna marĩa wanarĩa no agoka ageka kĩũndũ gĩkagegia ngoro yaku na ĩgakũmakia look at you right now atĩ maisha maria Ngai aragũcenjeria within no time because 2 million 2 days as in how ucio niwe Ngai uria ugaga oka akoragwo abangĩte mũthenya ũcio aroka egũka neke kĩũndũ kĩnene na koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroiga nĩ aroka reke twĩtĩkagĩre nũ ũroka ti mũndũ gwĩtwo Alice no ngwĩre nĩ ngũka na ngũtĩrie nĩ maita maigana ndakwĩra nĩ ngũka na ngakwĩra rĩu kũringana na ndona wiki ĩno ngatiga ngũka reke ngerie rĩngĩ ĩtanathira rĩu nginya rĩrakinyĩte handũ ngakwĩraga next week itanathira ndiramenya iyo no nginya njuke Ngai ararĩ na ihinda rĩake muthenya wa Ngai okire Sunday no karaikara gũkũ na nĩkuo ndarauma na ndarehera egũtwarana na ithuĩ nginya kũrĩa kwenda tũkinye ũguo tuoka kũraha mawĩko ma Ngai na gũkenerera tondũ nĩ ma Ngai nĩ akĩire mũndũ gwĩtwo Alice na ndiramenya ũmũthĩ tũthiĩ tũgĩcaria nginya ngore tũgĩcaria kĩrĩa gĩa Virginia but on the other hand no ũmũthĩ tũgĩcaragia nyũmba yaku ya kũiga cirio na yes na tũmaũndũ tũngĩ tũtiganĩte tondũ ndiramenya kũrĩ andũ itarĩ ndĩracokeria message makoretwo makĩnyandĩkĩra na ijue no ngũgũcokeria iko ndicoketie message yaku WhatsApp ndekera tu na iko ndioete thimũ yaku ndahoya tu kũrekerwo tondũ ũngĩneo kĩbaro we nĩ ũĩ mũthenya ndiarĩa gũkũ arĩa capa gũkũ iyo ndarĩire kũ o gũkũ tondũ ndĩrati umenya mbere mĩkawa nĩ mĩhinge ona ndingĩikara thĩ ndĩratinda ndĩ bara ngĩcaria ciana kĩ na nĩ ũĩ still kũkĩrĩ andũ marenda ningĩ ndĩmenderie share ciao ũguo no nginya onacio ũthiĩ verify na kĩ so mũndũ wothe ũnyandĩkĩire message ĩgiĩ nginya gĩthomo kĩa mũndũ gwĩtwo Nelly nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩmĩberegenya na tũhote gũkĩrora maũndũ matiganĩte so tuoka hakũraha mawĩko ma Ngai tuge we omboekete nĩ Ngai we onogetio nĩ Ngai we ohoete ũgathiĩ nginya Karuro ũgathiĩ Katoroni ũgathiĩ Heaven's Gate ũgathiĩ prayer center iria ciothe ciũĩkaine ndũkae gũkua ngoro nĩ tondũ Ngai ũcio ũrekĩire Alice nowe Ngai ũrĩa wekĩire Hiram na Isaac nowe Ngai ũrĩa ũrekĩra mũndũ gwĩtwo Virginia Kamotho nowe Ngai ũrĩa ũrekĩra andũ aingĩ itekũgweta haha tũteithĩtie nowe Ngai ũrĩa ũrekĩire Muigai Junior tũrahota kũmũrĩhĩra bithi yothe na ĩrarĩka ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda wĩhoke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kahota gũkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩtanga matukũ maingĩ no wĩna ũira wa andũ ta 5 ndagweta mangĩtũma ũmenye atĩ Ngai nĩ aroka na ndatĩrĩte na ucio nĩ wĩra mũiganu atĩ Ngai ekuo na nĩ areka na no eke nginya na thikũ ĩmwe akorwo thikũ 2 nĩ tũrakinya hau tũkinyĩte ũguo Ngai no eke so Shiro Ndegwa kindly I need M-Pesa number ya school fees as I promise I want to pay 1 year school fees aya mũthenya wa tũtiroka na namba no wĩthwo rĩu hurĩte ngatĩa what do you think one thing fees nĩ tũramenyire nĩ mbia cigana because I think that's the first thing fees ĩkoragwo rĩ ya form 3 na form 4 na balance ĩno ya form 2 when you need to be very accurate ũgwĩko nĩ thimũ ũgũbatara kũhũra cukuru hũra nĩ ndĩ kanyamũ kau ga cukuru nĩko ngũrora tondũ njoke njĩke ithabu rĩothe please do ngwĩciria nĩ wĩkĩte no nĩ njũĩ ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ
na nä njå we ndå ramenyerete kaå ndå kau ga thimå å guo ndä rekora nä waririe na thimå hakuä må thenya må gima å tekå mä iga thä ä rathira nginya mwaki ä kahå no but ndä racokeria Ngai ngatho. So wega wa andå acio marakå hå rä ra no maratå ma angä marakorwo magä confirm namba and we thank God for everything. Shiro Ndegwa njarĩria WhatsApp kũhetũkĩra 0798008008 nĩgetha ngwandĩke rekondi-inĩ ndĩ nayo ya andũ arĩa moigĩte nĩ megũkĩrũgamĩrĩra cukuru nĩgetha ndigate connection ĩyo wakamũiria tũcarĩtie Neri nĩ arĩ namba yake lakini no registered nani no nĩ Airtel tũtirenda Airtel tũrenda Safaricom no wethe onokorwo kũrĩ ekũregister na kĩbandĩ gĩaku cikare hau nĩgetha akorwo nĩ hau rĩ we shall nigetha tuhote go separate mbia ici ndikwenda itukane kana twikire register na ya baba wao. It is well it is okay bata nĩ rĩrĩ itikae gũtukana na tondũ since ya baba already nĩ ũmĩheanĩte haha rĩ ndirenda ĩhũthĩke ĩyo ngwenda tũkorwo na specific nigetha mũndũ ũngĩenda gũ support Neri Kibiake rĩ nĩ ekũhũthĩra ĩyo tũtikamatukanie na nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So any other progress? No yo ya kiria ya nyumba gwetha nyumba ya wira no yo ndiretha na ndona ndirenda ihenya of course gwetha nyumba ri no na kia ndiretha atia kiege Virginia njethete na ti ati ni cia gutari I have gone every corner but there are things I have to consider before njethete kia kiuge Virginia no ndreciria by rucio no muhaka ingĩkorwo na feedback rucio no nginya ingĩkorwo na feedback ya kumera Virginia warigia ngwiciria korwo nĩ ũrarũmĩrĩra live stream ciakwa gũtirĩ handũ itaragweta Virginia ona tũkĩambĩrĩria haha no gwetire Virginia so Virginia warigia tũrũmĩrĩre wega nĩ ũkuona gũtirĩ handũ itaragweta Virginia tondũ ona nĩ waigua nginya ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ na ira ngoretwo ngĩetha kĩao na ti atĩ nĩ cia itarona nĩ ndĩrona but I have to consider maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa ciana na biacara na maũndũ maingĩ mũno so Virginia warigia ngwiciria hau no wanyita yes nĩ ndorio thimũ ya ndadi nĩ kagũrwo is it tomorrow well no igũrwo rũciũ it is possible ĩyo nĩ nguga it is possible Aisha Williams ũhoro ũcio rĩu nĩ tũkũũrora ndadi no nginya akorwo na kĩ na thimũ period hau nĩ twarĩkia hau ona gũtirĩ atĩ kũmba game TV ti wano tũtiroigire tũmũkibu bize na TV na njũĩ nĩ mũkenu nĩ TV ĩno mũno mũno very good na anyita maũndũ maya so mũkĩrathimwo mũno tuoka tu gũcokia ngatho mũndũ tutirĩ na maũndũ maingĩ tuoka gũcokia ngatho no kũngĩkorwo he mũndũ twĩ na hau tũhingĩrĩirie ndũkaigua wĩ mũhingĩrĩrie kũrĩ andũ maranjĩraga matirĩ namba ĩyo yakwa ya 0794 ĩno good Paul ndiapinire namba ĩyo I think that's the reason nĩnjũ nĩ ngũmĩpini thĩinĩ wa program ĩyo ndekĩrĩte Monday na ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩkĩra namba ĩyo njerũ nĩgetha andũ mahũthĩre namba ĩyo njerũ mahe namba ĩyo njerũ thaa ici ĩyo ĩngĩ ya 0721 nĩ kũihũra ĩraihũra ĩgakira rĩu ũngĩigua ndĩrathiĩ mbia hena ĩngĩ 0794 kahora 0794 147 315 0794 147 315 Alice Njeri Mugwero very good ũhoro ũcio nĩ mwega piũ so nĩ mũrazi thengio mũno makĩria na nĩ njũĩ Alice tũkĩrorete hihi gũgĩtiria maũndũ maya tondũ ndĩrakũria ndĩna andũ aingĩ mũno mena maũndũ maya no nginya tũmateithie no nĩ gũtiga waiga wĩra na nĩgetha at least ũkorwo na wĩra ũngĩhota gũ sustain family ĩno yaku na nĩgetha hote gũkorwo ngĩkĩguthũka gwa Virginia hanini nĩgetha twambĩrĩrie mwako na no ndĩkĩmaheaga progress yaku nĩ ũndũ wa nginya nduka ĩyo tũgũbatara tũthiĩ tũmĩ advertise twĩre andũ haha nĩho cirio iria njega wenda mboco njega ya mũitemanie handũ nĩ haha wenda kawairimũ nĩ haha karĩa kega mũno handũ nĩ ha nĩ mboco ĩrĩkũ Nyayo wenda Nyayo handũ nĩ ha na yellow bean na njũgũ na njahĩ na icio ingĩ ciothe we shall do that so very good so thank you so much tokera namba ĩyo nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie na inyuĩ mũrathimwo inyuĩ mũkoretwo mũgĩikia indo cianyu nĩ agate mwĩrĩ mũrathimwo inyuĩ mũkoretwo mũgĩikia indo cianyu inyuĩ mũratwĩrorera
gutire kindu kiega ta ĩ, kuhanda na corona it's true. tondu kuhanda na corona Ĩ, no ta uria Isaka ahandire na riua nĩma. na akigetha. Ĩ, So mundu wothe ututumeire kanyamu whether Ĩ. ni gwa Virginia kana ni Hiramu ĩ, kana ni naku kana ni guku kwa Alice, ĩ, mundu ucio wothe utumite tondu nyamu icio ciothe ndiciikite hindi ino ya COVID nĩma. ni kuhanda arahanda na riua Yes. na no ekugetha. So Amen. ndukanoge ni kuheana, ndugakue ngoro. Ĩ, We shall be straight Nĩma. nigetha tutume andu aingi mamenye atiriri Ĩ. maundu maya no mekirwo theri-ini Ĩ. na mekwo me mega ĩ, na mekwo na waragania na Nĩma. nigetha andu magiteithia ri Ĩ. makohota guteithia kuma ngoro-ini Nĩma. tondu marona mbeca ciao kuria irathi. nĩma. Tondu andu aingi ni makorwo na wasiwasi mangiona mbia cio itirarutithio wira uria Nĩ- wagiriire Nĩguo. na maiguaga marakaritio ni undu ucio. Ĩ, So na nigetha hindi iyo na mundu ucio urutite kindu kiu ri Ĩ. yathie kiaruta wira uria endaga ri ĩ, akaigua ati amukira kirathimo kiu ni gioka genuinely. ĩ, So we thank God for everyone, murathimwo muno makiria ĩ, na on behalf of Farodhi wa Thayo TV ni juni tuonire muthenya Ĩ. tuma kuria gwa Session Driving School ĩ, turaheirwo sponsorship ingi ĩ, ndiracaria ciana inya irafa cingi sponsor guthoma. Ciana icio no nginya ikorwo na need case ati mundu ucio biu ni ara deserve to ni ngamekira vetting haha online. ĩ, Ndirabatara ciana inya Ĩ. cingithomithio high school ĩ, na nä ngåciäka vetting gwäka wi hau na nä å mwana o wothe å rabatara å teithio na mundu å cio ndangä hota kwä rä ra school fees ĩ, na to nginya akorwo må gä kå yå ĩ, nä wega tå kä raribaya hau ĩ, to nginya akorwo må gä kå yå ĩ, na no makorwo matukanä te anake erä na iretu erä na Ĩ. to nginya makorwo marä a gä kå yå bata nä makorwo atä kesi ĩyo nä very needy na Ĩ. må ndå å cio nä abataire gå teithio. ĩ, Another thing nä ndä rabatara andå mena case I mean andå marabatara kå ndrĩrĩrwo maĩ no rĩu rĩ ti mũndũ o wothe tũrandrĩrĩra ĩ, nĩ mũndũ biũ tũgũthiĩ tuone mũndũ ũcio nĩ abataire kå ndrĩrĩrwo maĩ tondũ kwĩna kambuni ĩho ĩrutĩire ĩ, kå ndrĩrĩra andũ maĩ. So he mũndũ ũranjĩria njĩre mafans othe a Farodhi wa Thayo TV ĩ, twetherwo mũndũ ũngĩhota ũngĩenda kå ndrĩrĩrwo maĩ Ĩ. no akorwo nĩ mũndũ ũrabatara. So not just tarĩu niĩ ndingĩtana atĩ njũke ndrĩrĩrwo ĩ, ndiagĩte. So Ĩ. nĩ mũndũ biũ ũronekana ũcio ndarĩ na ũhoti ĩ, na kũrĩa aikaraga nĩ kũndũ kwĩna wagi na kũndũ gũtarĩ maĩ ĩ, no andrĩrĩrwo. okay. So we together gũkinyĩria hau Ĩ. ndĩrabatara ciana inya ĩ, cia gũthomithia high school Ĩ. kũrĩ mũndũ wĩrutĩire ĩ, na rĩu ũhoro wĩgiĩ maĩ macio ndakĩgweta hau thutha-inĩ. ĩ, Na nĩnjũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno nĩnjũ kwĩna ndĩngĩ mena story nyingĩ gũkũ. Anyway, all right. So he mũndũ ũrĩa can they drill water and pay ũguo nĩ kũũria atĩa nĩ gĩthũngũ rĩmwe nĩ kĩnjikaragĩra. Can they drill water and pay no menda ũrĩtie gĩkĩũria atĩ madrill maĩ na marĩhe nyita kũringana na understanding ya kĩũria kĩu ndĩreciria aroria kana no adrillĩrwo marĩhe. oh, I don't know but well nĩ wega nĩ kũũria kĩũria kĩu nĩ ngũũria ĩ, ũguo nĩguo niĩ nda understand Ĩ. ituĩka nĩguo kũũragia mm, na akorwo nĩguo kũũragia wao no ũgĩcokere hau pay for individual ndirakũnyita bado Lois Fashion tataratarĩria nĩ makũndrĩrĩre ũrĩhe kana ũramĩnia atĩa? Nĩ wega tũtarĩrie kana ũrenda kũndrĩrĩrwo ĩ, ũmarĩhe ĩ, kana arĩhĩre kana hihi ũrenda kũrĩhĩra an individual andrĩrĩrwo ĩ, nĩ ũgũtwĩra hau. So oh yes Lois Fashion ndakũnyita rĩu nĩguo ũguo nĩguo aramĩini ĩ, arĩhĩre mũndũ. Nĩ ngũkũũrĩria Lois nyita namba yakwa 0798 ĩ, 008 008 0798 008 mm, 008. Ndirĩ sure kana no acio mokĩte gũ sponsor ĩ, no kũngĩkinya mũndũ gwĩtwo Lois nĩ ũgũbatara ũka inbox nĩ gwetha kambuni tũngĩ partner nayo nĩgetha angĩkorwo kũrĩ andũ mekwenda kũndrĩrĩrwo maĩ rĩ Ĩ. matirĩ gĩtwĩragĩra haha. ĩ, So twakĩendithĩria Francis kũhona kwa naihenya ĩ, Ngai witũ nĩ gũkũhonia onakorwo ndaraigua ĩ, Ngai witũ nĩ egũkũhonia Francis ĩ, na nĩ egũtũma ũigue matũ macio mataraigua rĩ ĩ, nĩ njũĩ nĩ ũkũhota kũigua mũndũ gwĩtwo Francis nĩma, na twarĩria matũ macio ciĩga ici nĩ ciaragĩrio nĩma, ciĩga ici nĩ ciaragĩrio nĩciaragĩrio, ngeka event ya Kamondo kũrĩa CFF Donholm Ĩ. ngĩiguaga na matũ ĩ, nĩ njũĩ no mũrigwo ũguo na kuga atĩa ai, njokere ũrĩa ndoiga ĩ,
he ndabangĩte igongona rĩa Kamondo ngiuga ndikwenda gwĩka igongona ngĩkĩra Kamondo no igongona rĩu nĩrĩ na mbara nyingĩ tondũ nĩ ndambire ngĩgũthwo matũ ũguo ngĩthi gwĩka igongona rĩu ndiaiguaga na matũ merĩ ngĩthi gwĩka igongona rĩu Ngai ona Kamondo akĩhoya harĩa mbere tondũ mahoya macio nĩ njĩkĩrĩte gũkũ YouTube ndaiguaga tarĩ niĩ ahoyagĩra na agĩcoka agĩtunga rwĩmbo bado rũrario ũguo atĩ tene ciega nĩ ciaragĩrio na ikaigua so na ithuĩ twarĩria matũ macio maku amen matũ macio maku nĩ mekũigua Francis sawa ona nĩ araigua so nĩ twarĩria matũ macio maku nĩ o ũguo makwa maiguire na ti Ngai ndahakire ona maku nĩ mekũigua andũ aingĩ meciragia nĩ ndĩraigua kumwe gũtĩigua complete gũkũ kũngĩ kũigua hanini rĩu monaga niĩ ndĩ sawa ta ndĩranyita ũrĩa kũrerwo no nĩ mandiiguaga no Ngai ndahonirie o nawe nĩ egũkũhonia Francis sawa sawa so thank you so much kiugo kĩa mũico Alice tũkĩrĩkia kiugo kĩa mũico kĩrĩa nguga nĩ ngatho ngũcokia ona inyuĩ mũrenderea gũ-contribute Ngai amũrathime na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ na nĩ tũĩ no mũgũtwĩkĩra maũndũ manene na nĩ tũkũraha wega wa Ngai mũtikanakue ngoro hĩndĩ ĩrĩa mũrateithia na ndũkanaigue kĩnyiria rĩrĩa ũrateithia no ũndũ ũngĩ ingiuga rĩrĩa ũrateithia ndũkanareke guoko kũrĩa gũkũ kũngĩ kũmenye ũrĩa weka tondũ ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra wa tũhũ rĩu tũkenete mũno na Ngai wa muoyo amũrathime amen so tũkwenda ũhoe na no ũrĩkĩrĩrie na namba yaku nĩgetha ũcoke ũhoere andũ aya othe maratwĩrorera haha namba yakwa ndĩna 2 kwĩna 0721 144 042 ĩyo waigua nĩ ĩrarega kũingĩra nĩ ĩrakinywo nĩ handũ ĩkarũgama nĩ kĩrĩa mbia ĩkarega kũingĩra no wĩkĩre wengĩ 0794 147 315 all right icio cierĩ nĩ ciakwa na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima toto ulisema hata uwezi tuibia wimbo moja tusalimie alafu tuibie wimbo moja tuibie kawimbo kamoja twana twatene nĩ twatwarirwo Jesu tuibie hako wambie na wapenda ati wacha niweke wimbo ingine waambie unawapenda waambie hivyo Napenda sana tuimbie kawimbo kamoja unataka kuweka tunataka uimbe kwa mdomo wewe na mdomo dukajethe ina dukajethe mbona nataka gani all right so tucokie ngeni macho tuombe Mwathani nĩ wega nĩ twoka magũrũ-inĩ maku o rĩngĩ uga ndũnogaga nĩ gwĩtwo ona ugaga ndũnogaga nĩ kwarĩrio rĩu nĩ twakwarĩrio rĩngĩ tũgĩcokia ngatho tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ mawĩko maku manene marĩa ũtwĩkĩire nĩ mawĩko maku manene marĩa ũtuonekanĩire nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mbarae na rĩtuge Mwathani na rĩnenehe Mwathani twahoya araika aku Mwathani maikaranie na ithuĩ na matongoranie na ithuĩ matũũre matũtongoranĩtie na ithuĩ Mwathani ona mahinda-inĩ maya Mwathani tũkoire kĩambĩrĩria kĩega na twakoya kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai nĩ twarĩkia programu ĩno rĩngĩ Mwathani nĩ twauga nĩ wega Ngai twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩnenehia Mwathani rĩu Mwathani nĩ gũtigana twahoya barũthi harĩa hothe arathiĩ Mwathani mũtongorie mũgitĩre barabara-inĩ no mũmenyerere na akore bamĩrĩ yake arĩ ona thayũ Mwathani o harĩa aumire Mwathani acoke arĩ ona thayũ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtahotagwo Ngai tũkenete na tũgakena nĩwe Mwathani reke tũgũtũrĩre tondũ we nĩwe Ngai reke tũgũtũrĩre tondũ we nĩwe Mwathani na ũtuĩke wa gũtuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa ya Mwathani rĩu Ngai wa matu-inĩ ciugo nyingĩ Mwathani twĩ nacio no nĩ ũciũĩ Mwathani twahoya ũtũkabe na thakame ĩyo yaku na ũtũrigicĩrie Ngai twahoya rĩu gũtigana Mwathani mĩrĩ na ngoro Mwathani korwo ciohanĩtio nĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ ũcio waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ amen so we utasubscribe ũgĩthiĩ hau thĩ nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo subscribe hau thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV na hau thĩ nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo subscribe make sure no wa click subscribe na ũhihinye ka notification bell nĩgetha hingo ciothe twathiĩ live nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ica ikuhĩ kũrĩ project ya mũndũ ũgwĩtwo Virginia nĩ tũkwambĩrĩria gwaka na YouTube yake yuma na thĩna ũhoro wĩgiĩ fupi cia usiku ira na iyo nĩ njũĩ mũtimuonete tika nĩ ira tuka nĩ ira no mũthĩ rũcinĩ kũrarĩ na kaisho kanini ka copyright na nĩ njũĩ nĩ karageria kũresolve so tũkwĩhoka nĩ gũkwagĩra na ngwĩciria no mũkore kũrĩa Facebook
nikuo ndireciria ri uguo ni njoni ukumugetia. So thank you so much, make sure no subscribe kuria gwa Barothi wa Thayo TV. Ni maingi muno tukuhaririirie, maingi mamo ni ma kunyitirira andu aria matehotete, maingi mamo ni ma guteithia andu aria mena ndwari, maingi mamo ni ma gwaka nyumba iria tugitigarĩtie. Ica ikuhĩ nĩ ngũmũtwara kũrĩa Kamuru Joska nĩgetha tũrore harĩa nyũmba ya Kapu ĩrĩa blind ĩkinyĩte. Ndĩraigua ĩtigĩtie gate na kũhũrwo ki mwena wa nanja na nĩkĩ kĩngĩ ndĩrerirwo. I think ndĩrerirwo kũhũrwo ki na gate nĩcio itigarĩte. So andũ a Ngai mũtikĩnjarĩrie na hau ũguo baadaye kana mwarie na thimũ ciaria nigetha turore uria tugwikira gate yo naki na iko wihana no uhote kugura gate tondu ni kuririkana tugiaka kwa Hiramu kuri mundu werutagira itangie wiki ungiakerutira gate aikoro vivyo no uhote go sponsor gate ya Kapu iria blind ya kuria Joska please na wi haha aria nani aikoro no uhote gutuhurithiria ki ruthingo ru rwa ruothe aria nani namba ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 008. Maundu ma mothe ni makwa nikio ndiramagweta guothe ngagweta ma Virginia ngagweta ma Alice ngagweta ma Hiramu and God bless you so much. Asanteni sana, ndimwendete muno akina John Gitema, Donye Karo, Jane Muriuki, Nicoleta, Jerry, Sara Mwangi, Sally Wink, Charity Shege, Monica wa Garika, Wamboi, Purity Nyambura, Lydia Gathoni, Tabeki Mingi, Peterson Ireri, Child of Destiny, and Favored, Stephen Dego, and Petnish, Felix Kibuja, Esther Wamboi, Fidelis Gishuro, Agnes Wainaina, Maleki Hanan, Maggie Bernard, Michelle Palves, Grace Ndongo, Judy Wanjiro, Nimoras, Mary Washera, Wambu Edna, Golden Bazaars, Asanteni sana. Barothi, repeat your number again, 0798 008 008 0798 008 008. na bahuthu muno no ujaririe maundu ma Kapu yo ya Rwai turikie na ku still shi project hiyo ciothe ni ciakwa. Jacqueline Joga ata hiyo gate itapatikana. Asante sana. Petra Magi, thank you. Mayogamid Distributors Sahara Kenya. Na huku gutari itonga nyumba ici turaka andu a Ngai mukaheana gacuma mabati ugaheanaga bimiti ugaheanaga ngiri ajita gwondo icio ciothe nigetha tukahuthirwo ni wira ni twamuhoera mugie mahandi we inyui muratwirorera giai mahandi wia andu a Ngai giai mahandi wia amen amukirai mahandi wia nigetha riri tugiaka mukerutagira ringi kumwe amukirai mahandi wia inyui ndiroiga mwamukire handi wia nigetha mugaspon andu a Ngai amukirai biashara ma welding mukahota gutura mageti ma goro mamwe mukauga ni nderutira ni ndaheana eno amukirai yeni ndira kumugaithiria ndiramugaithiria indo ici ni citu twirutagira indo ici ni citu twendete Ngai indo ici ni citu andu aria turugamaga na andu aria angi amukirai indo icio nigetha mukona indo nyingi cia kuhota kuheana. God bless you so much. Na tukurikiria hau. Thank you. Asante. Amen. All right.